Gitanda-inĩ gĩkĩ thibitarĩ-inĩ ya Karen nĩ kwa Emmanuel Gitao wa ũkũrũ wa mĩaka 36 okaga maita merĩ harĩ kiumia gũthambio thakame. Gitao athambĩtio thakame gwa kahinda ka mĩaka 17 thutha wa higo ciake kũrega kũruta wĩra. Ĩkoretwo maisha ina challenge no ngerageire ngĩtendwo tiga nĩ macini ici gũkorwo atĩ iho na ndigwĩciria nĩ ikĩrĩmwo kahinda gaka. Gitao anaheo higo maita 3 nĩ andũ a nyũmba yake no hĩndĩ ikĩrega kũingĩrana na ciake. Gũthambio thakame na macini no yo njĩra ĩrĩa atigirwo nayo ya kũruta gĩko mwĩrĩ-inĩ amu ũtarĩ higo gĩko gĩtingĩhota kuma mwĩrĩ-inĩ. Baba nĩyo aire higo ya mbere ĩgĩcokerera my elder brother alafu wa mũico arĩ my sister. No mbere ĩyo nĩ manjĩrĩte tũgerie our cousin no mwĩrĩ wakwa ũkĩregwo biũ. Hau kabere Gitao anaremwo gũthambio thakame maita merĩ o kiumia nĩ ũndũ wa marĩhi ma igũrũ amu o ithambia nĩ 9,500 no rĩu kũgerera mũtaratara wa NHIF thirikari nĩyo ĩrũgamagĩrĩra arwaru othe a higo gũthambio thakame. Andũ arĩa ingĩ matarĩhaga matahotaga kũrĩhĩrwo tene aingĩ nĩ gũkua makuaga matekĩtwo dialysis no rĩu andũ aingĩ mena dialysis mena NHIF koguo nĩ mahota gwĩkwo dialysis. Rĩu thibitarĩ nyingĩ cia bũrũri ũyũ nĩ irĩ dialysis ona rĩu cia counties na nĩ irateithia andũ mũno. No ĩrĩ kwambĩrĩrio please ndũkae gũtiga tiga rĩu ndagĩtarĩ tondũ rĩmwe ikono icio no irikave aiko ĩrarĩ acute no iko nĩ chronic kaingĩ ndĩrikavaga mũndũ. Wadi-inĩ ya arwaru a higo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta cemania na Joyce Jerry ũrĩa ũhete mũrũ wa nyina higo yake ĩmwe. Jerry ararutirwo higo ira na irekĩrwo mũrũ wa nyina thutha wa mwaka ũmwe wa ithimi cia gũkũrana kana higo cia aya erĩ no irutithanie wĩra. Na gĩtũmi kĩa ndĩrutire ndĩmũhe higo nĩ kuona mathĩna marĩa arageragĩra ma kwaga hinya mwĩrĩ akaga nginya gũthiĩ wĩra kũremwo nĩ kũhihia na mathĩna mangĩ maingĩ. Ndĩrona ndĩrutire ndĩta sister yake ndĩmũteithie at least save muoyo wake. Jerry nĩ arakenerera ũhotani ũyũ ũrĩa ũrekĩirwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta na rĩu ena mwĩhoko mũtũrĩre wa mũrũ wa nyina nĩ ũkũgacĩra. Ndĩna hinya mwĩrĩ ndĩ strong. Arwaru a higo no mathambirio thakame kana marutwo higo mekĩrwo ingĩ. Tondũ higo igũthũka ciakinya handũ ha kũthambio kaingĩ na kaingĩ ticokaga na thutha no nĩ kũrĩ ihonaga tondũ mĩthemba ya higo gũthũka kũrĩ mĩthemba ĩrĩ. Makomena ugima wa mwĩrĩ nĩ andũ nomo na ndũngĩmenya nĩ atĩ nĩ arwaru higo. Arĩa mekĩrwo higo matithambagio no ndawa manyuaga. Twamwĩkĩra thakame ĩgathiĩ ĩgathambio at least 4 hours mathaa mana na mathaa mau manarĩ thakame majority of the blood ĩrĩa ĩ mwĩrĩ nĩko ĩthambĩtio. Murwaru aikaraga mathaa mana macini-inĩ ĩno thakame yake ĩngĩgathera. Nĩ ũndũ wa hinya wa macini ici arwaru amwe nĩ manyitagwo nĩ mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ ta mahĩndĩ kwaga hinya. Mahĩndĩ nĩ marehete thĩna nginya ngekũnja ũguo ndĩkũnjĩte na rĩ mũndũ mũraihu mũndũ wĩna hinya mũndũ ndahotaga kũruta wĩra wakwa no nĩ ũndũ wa effects cia dialysis long term cio citũmĩte mahĩndĩ mekũnje ngorwo na deformity ĩno. Mũrimũ wa higo ũcũngagĩrĩrio mũno nĩ mĩrimũ ya cukari, gũteng'era thakame, kũnyua ndawa cia ruo ta cia marũngo gwa kahinda karaihu na mũndũ no aciarwo na mũrimũ wa higo. Imwe cia ndariri cia mũrimũ wa higo nĩ kũimba mwĩrĩ makĩria ũthiũ na magũrũ, kũnogerera, gũtahĩka, gũkorwo na ũritũ wa kũhihia, mathugumo marĩ na mahira kana thakame gatagatĩ ka ndariri ingĩ. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa higo, Akenya nĩ moritwo kwĩgirĩrĩria maũndũ marĩa mangĩrehe mũrimũ ũyũ hamwe na kũnyitĩrĩra arĩa arwaru. Maũndũ mangĩ ona ndĩriragĩria nĩ ta kũnyua maĩ tondũ no aigua mĩaka ĩyo 17 yothe ndikoretwo ngĩthũka. Ũgakorwo na mũndũ arakwĩra na njĩra ya kũnyua maĩ ta wiki ng'ima no nĩ akũnyua cai. Ũkeyũria mũndũ ũyũ kweri nĩ endete higo tondũ no nginya ũciende. Makĩria ma Akenya milioni 4 marĩ na mũrimũ wa higo. Mũrimũ wa higo ũgĩthiaga na mbere na kuongereka gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nayo nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra nĩ yatungatĩra arwaru a mũrimũ ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo matigathinĩkane. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.